sana ageni ya kwenda gwitikira wikinya guko umuthenya wa Tuesday na ni jo mwirori amumenyerete muthenya wa Monday ni wega menye ate ira kurari niki turakungwegera Parisira kwa muthenya wa kria wa madodo iyo wa thiguku ni muthenya uria Jesu akiriukire na ni akiriukite Sunday no ni tondu ukaga gatagati-ini ka weekend niguo wa twakeheo thiguku muthenya wa Monday very true hari andu magikoretwo makinyuanga tumai makiriangite tuburi no ndasi nacio igatuika cia kuhugia mai ni mai au kuhugia hanini niguo maundu magikara wega niguo andu makiambĩrĩria wiki oro ucio ugagikorwo kiri wega no wagweta wega muno karibu sana no iga ni muthenya wa keri ya mweri 2 yes niguo thikũ icio ni iratwara na maundu macio makiri mega tondu ukanitha warakiri muingi weekend kuma Friday Saturday Sunday Monday ndirakirekire ukikate ukihoreria nikuo kuria ndangikorera kiri na thina kana ingikiruruma yakihora horera na maundu macio magikoma makirio mega karibu sana Ngai ngatho ni wega ni tondu agikoo kwa muthingiti ni kahinda tukirigainio kahinda kariho twacokia ngatho ni tondu amana magithie na mbere ni ukiona mbura ni irakiurire biũ na ni rita mbere turakionire nginya kuria super highway eno barabara eno moi yageragira kuria iguru expressway nginya ukihurite mai no makani ngari gwatiriri Uigiririki witu nginya uthiete nginya tondu wiro no warutirwo munene muno ugakondu ni jithi no barabara iyo o thirikari no okwoerera eke kindu gitagwo kuhingura drainage tubeca tutu ni twa maintenance ni turamarema clogged drainage na nikio turoyo horo andu megwetwo uigiririki wa andu aretu tugakoriko atiriri yes akikomira munene no okirutwo gwarutio ni thirikari yo yari hori no kumenyerera indo ni marare mu aya hori no soka uikari ataburi mudo gwetu mwajibone mone karibu sana thank you kwero atia weekend irahana gatia weekend irakire ndaihu muno yes ndaigua Farisi akiuga ati Jesu ni akiriukire Sunday ngetha tugi-celebrate ira ndimwe ndanakiriuka ni kurikania turageria kuririkania alesi ni Jesu ariukire ni bathi maundu maria marikwo higueyo tukaririkanio ngetha twicokere yes no maundu maria kweherio kombo-ini ni njira imwe yokite ya kuonania andu aria mangieherio kombo-ini yes mwingirite njira ya mehia nikio turaririkanio tukauga mahinda ma turi mathina maria turi namo ngirora uria tuthiite ta hingo ya Sodom na Gomora ngirora ciana citu kuria irorete right now kirera mwanake ni uraigua makite muno kamwiritu andu anya muno maragita LGBT so ni otrolia hihi andu ni marathomire ukombo uria twarutirwo no kombo-ini ya turi tha ici ni kuririkania twehere mokombo mau yes ona ukona kunywa njohi uraigua etakinyanĩirie ikĩro no ukombo tondu ni ragithie igathondekwo ni andu aria mekurehera aria mataramenya makamitumira magatukorwo me ukombo-ini magakiririkania magakirwo njohi ona ukona yakirwo ti njuru igitunywa njohi iria yagĩrĩire yes koguo kirari kiririkano kwenda weekend njega no turagikũngũĩra very true yes no nĩ aririkana ũhoro wa rĩrĩ wa njohi na turakĩririkana ũhoro ũcio wa Jesu wa kũriũka na kĩama gĩake kĩa mbere rĩ gĩtiakĩrĩ gĩa gũgĩthondeka njohi koguo rĩu no wega no andũ maririkane ona andũ makinyua njohi rĩ ti njohi yothe njũru nĩ kũrĩ ona yathondekirwo nĩ Mwathani njega ĩrĩa yarĩ njohi ĩtuĩka ĩkĩrwo chachu ĩgĩtuĩka ndithei no tondu wa ũgĩ ũrĩa wagĩthiĩ rĩ nĩ ĩrongererwo ĩkongererwo makĩria nĩkĩo ĩratuĩka nĩ ĩrathũka na nĩkĩo tũrageria kũhũrana na ti njohi yothe ĩrahũranwo nayo nĩ njohi thumu nĩ ĩrageria kũhũranwo ĩtagwo second generation he kĩndũ gĩtagwo methano na ethano ciothe nĩ njohi no ngĩrona ethano ĩkoragwo ĩna kĩndũ 85 to 92%. Ũngĩgĩtukania ũrĩa ũngĩkĩona methano nayo ũtukanie ĩkoragwo 100% methano ũngĩthambagia cuma naki no ũngĩaga gũtukania ũrĩa kwagĩrĩire na andũ mena ũigĩrĩki wa wĩra ũcio nĩyo naguo ĩgĩtuĩka nĩ thumu nĩ njohi thumu ona irio ngĩrĩa mũno gatiakĩrĩ ka mĩthabibũ ka mĩthabibũ ya gũkĩhihahia
Uhoro gĩukaga gotona ke mũi kwa ruga kangĩ ka mũratina kana ũkĩbatara nyamũ icio atũgweta marĩtwa manene thano na ithano maũndũ macio manene nĩkĩo twagĩrĩire kũmeta thumu nĩkĩo twagĩrĩire kũhũra nayo na ingĩkirĩrĩrio mũno nĩ ũthiaga ũgatuĩka addicted tondũ nyamũ ũranengerwo nĩ nyamũ njũru no ũngĩnyua ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa ĩroretwo wega nĩ arĩa mena ũigĩrĩrĩku ũcio na andũ maũmenye maũndũ mau njohi ĩyo nĩ ĩrĩũkaga at a time. Mũthenya wa Sunday twarĩ kũrĩa mwena wa Nyathũna na harĩ na project ĩkagwo nĩ mũndũ gwĩtwo MC waku na nĩageretie kũ revive anake aingĩ mũno arĩa morĩire njohi-inĩ na rĩu nĩmacokereirie na nĩ twarĩ na igongona inene mũno rĩa kũrĩa mwena wa Nyathũna kando gĩkĩ ta kanisa madukani hau shopping center na yarĩ kĩonereria kĩega atĩ ũndũ no ũhotekeke anake aitũ no makorwo njohi-inĩ koguo na nĩ ngwĩtĩkanĩria na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa mbeũ njĩthĩ ingĩ monekanĩte gũkorwo makĩhutio nĩ ũhoro na ngatho cia mwanya kũrĩ andũ a kuma kũrĩa Nyathũna na makĩria kanitha wa ACK St Paul's ũrĩa ũgĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Area Dean John Ndung'u oro hamwe na mũmbunge kana mũjumbe wa gĩcigo kĩu ũrĩa ũĩkaine ta Honorable Eddie Nyathũna kana Eddie Kinyanjui wa Nyathũna ward nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra ngatho cia mwanya nĩ wĩra ũcio mwega mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere na kũruta rĩu ndĩrenda tũingĩre yes nĩ ũrĩa watũinĩire ũhoro wa gatheri nĩ wocio nĩ mũtakĩrĩ ngumo mũno tondũ kwĩ hĩndĩ arekereria rwĩmbo rũu rĩ rwa gatheri rĩ gũtiakĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ya Moi yes na ndimenyaga nĩ ha tondũ Moi anga nĩ endaga kuona bũrũri to hũnĩte nakĩo nĩ aruta ũhoro wa gatheri anga mũndũ atarĩire anga atĩa ndirikanaga rwĩmbo wega ũrĩa rwathiaga no nĩ rwĩmbo rwarĩ na impact nene mũno na rwatũkenagia mũno na nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta mũthuri ũcio tondũ nĩ mũhunjia njĩra gũthiĩ handũ ngaigua akĩhunjia nĩ Area Dean wĩ mwangirikana ndauga Area Dean ũkũmenya Area Dean ona ndĩciragia nĩ atuĩkire bishop kana arĩ o hakuhĩ rĩu koguo ona mwamona ũkamũngeithagĩria mũno no kũrĩa ndakũririkana rwĩmbo rũu rwa gatheri rwendete nginya kũbanwo tondũ wa kwaragia kĩ na nĩkĩo rĩmwe nĩ wega tũgacokagĩria ngatho ũhoro wa gatibata gaka twĩ nako atĩ nĩ kaheire andũ freedom ya gwĩkaga atĩa ya kwaragia tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ hĩndĩ njũru mũno ti ta rĩu atĩ ũmũthĩ andũ nĩ marakĩaria maũndũ maingĩ matagwĩtigĩra koguo nĩ wega andũ ona tũgĩthiaga na mbere na ndereti citũ cia rũcinĩ Mũthingi TV andũ nĩ maririkanaga he kĩndũ kĩa bata mũno twagĩire nakĩo gĩtagwo gatiba kerũ ga 2010 ngĩhutia ũhanya Nyathũna no ũndũ mwega kũgeria kũreform andũ na nĩ wega wona gacira kau kĩheo kĩu gĩa kũreform andũ ũkageria no tũrakĩũria acio mathiangĩte na arĩa maragĩtũthikĩrĩria tukageria kũria turore mawĩra marĩa mũndũ angĩruta tondũ ũngĩkĩreform mũndũ araikaraga harĩa kambĩ acoke hau no ekũingĩra mũtego-inĩ ũcio wa gũcoka njohi-inĩ turoria andũ makĩragwo matige njohi monio kaũndũ karĩa marekaga na okorwo hatirĩ manyitanio ngurubu nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kau wagweta rĩ harĩ ona gathĩna karĩho tondũ ona twaribomu andũ rĩ na nĩ wĩra ũhoro wa kũribomu mũndũ rĩ nĩ wĩra ũhũthagĩra mahinda maingĩ na mbeca nyingĩ mũno no ũhoro ũcio wa andũ itũra kũnyitana no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩgakinya hau rĩ na mũnyuĩre ũcio athire naguo athikinyire hau nĩ na nĩho ngwĩciria Bwana Moi agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ andũ acio na mahũthĩrwo mahinda maingĩ ũguo rĩ na mahũthĩre mbeca nyingĩ ũguo rĩ ona marĩkia kũreform rĩ tũgũcoka tũthiĩ naku na nĩkĩo tũrona rĩu thirikari ĩno tũkũmĩthaitha mũno igerie gũ-create mawĩra maingĩ job opportunity no rĩu thĩna ndĩrona nĩ atĩrĩ nginya ona arĩa me mawĩra-inĩ no kũgoma maragoma rĩu kĩũru tũrakĩreform nao tũgũcoka tũtware reke tũingĩre nderetinĩ ona nĩ weka wega no ũka ũtwarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũigĩrĩrĩki wa andũ megwĩtwo Aminista nĩ ndatarĩria wega ndauga mũndũ gwĩtwo President Ruto nĩ akirĩte kĩũria gĩa gũkira gwake gathiĩ na mbere na kumbũra ciũria itiganĩte nĩkĩ gĩtũmĩte President ũkire rĩrĩ wiki igĩrĩ nĩ ithirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ megwĩtwo arigitani makĩambĩrĩirie mũgomo mũthenya wa ũmũthĩ andũ megwĩtwo clinical officers nao nĩ maugire atĩ nĩ mekũnyitanĩra na andũ megwĩtwo mandagĩtarĩ ririkana nĩ kũrĩ rĩu mandagĩtarĩ na nĩ kũrĩ clinical officers ũngĩrathire thibitarĩ wagĩe ndagĩtarĩ
ni ungiratungatirwo ni clinical officers tondu nao ni andu mena degree oro hamwe na diploma iguru rigi kindu gigwitwo ti motungata maya ma ũgima wa mwĩrĩ no rĩu nao nĩ makinya handũ onao nĩ mauga nĩ maiga mĩro yao thĩ nĩ kuga atĩ rĩu ona andũ arĩa ngĩrathire magũtangĩkĩre rĩu gũtirĩ nĩ kuga atĩ rĩu totally maũndũ nĩ mathiĩ at a standstill tũkwambĩrĩra na tũrania na tũkwambĩrĩra na mũndũ gwĩtwo Mwai tũrania atĩrĩrĩ gũkira kwa President Ruto na makĩria hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũhana ũũ rĩ kĩo nĩ kĩonereria kĩhana atĩa ũtekũriganĩrwo na nĩngwenda ngũcokie thutha former President Uhuru Kenyatta nĩ arĩ mũndũ ũmwe wendete gũkira mũno na nĩngũririkana nĩ criticizeagwo mũno ũndũ wothe ũngĩhanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ President Ruto kana President Uhuru Kenyatta nĩ akoraga haceke agĩcriticizewo kĩũrio nĩkĩ gĩtũmĩte ũkire ũguo na amwe andũ arĩa kiuga mamũcriticizaga nĩ andũ arĩa akĩrĩ nake thirikari-inĩ amwe ao nĩo me thirikari-inĩ thaa ici na rĩu nĩo tũrona makirĩte tukirora na njĩra ĩyo ya kũria mũtongoria wa bũrũri nĩkĩ gĩtũmĩte akire nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ tũrona ũhinga thĩinĩ wake tũngĩrora mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mwaria mũno makanitha-inĩ o mũthenya nĩ wĩiguaga he kũndũ umarĩra no ũndũ ũrĩa ũrahutia mwananchi wa kawaida nĩ kuonania ena hidden agenda tondũ nĩ akirĩte kwarĩria ũhoro wa mandagĩtarĩ na rĩrĩa athiĩte kwaria ũhoro wa mandagĩtarĩ aratũmire CS na kũmincha mathi macemanie na atũma magavana na ũhoro wake mũno andũ arĩa mũcemanio ũcio gavana arĩa makinya kũu nĩ gavana na ũngĩrora mũndũ ũrĩa watongoragia nĩ gavana Noko rĩrĩa ingĩrire kũndũ kũu nĩ ahanire ta egũkũma ndagĩtarĩ anene ake rĩrĩa makũmire nĩ macokire makiuma mĩrare atongoria icio makĩmatiga nĩ kuonania kwĩna gũtũmĩra gĩthũri na gũtũmĩra gĩthũri nĩ kũgũthiĩ ũngĩona ndũme igĩrĩ ikĩrũa nyeki nĩ wende gũtigwo hume na rĩu ithuĩ mwananchi wa kawaida nĩ watuĩkĩte nyeki kwoguo mũtongoria wa bũrũri angĩaga kũheana directions ũhoro ũyũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩria na nĩ ũhinyĩrĩirie thaa ici no anjĩtie kũhinyĩrĩria andũ ũngĩrarorire Wira news wone andũ arĩa marenda gwĩkwo operation andũ angĩ marenda gũthiĩ kũheo ciana marĩu na njĩra cicire wothe gũtirĩ mũndũ ũratangĩkĩrwo ũkona nĩ ũgwati mũnene kwĩ mũraia wa kawaida akĩhinyĩrĩka kwoguo kuona president akirĩte nĩ ũgwati mũnene mũno gacoka ngona na njĩra ĩngĩ he haro ĩrarehwo nĩ kũnengera andũ matarĩ na experience ũngĩrora CS wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrore andũ arĩa marabica nao nĩ andũ maraumire juzi cukuru hamwe kwoguo nĩ kũrendeka mũndũ wĩna experience ũkorwo wĩ mũkũrakũrũ hanini nĩgetha ũkahota gũthikĩrĩria andũ aya anini no mũgĩkorwo mũrĩ age group ĩmwe na wa compensate mũndũ ũcio nĩgetha ũmũhe wĩra wĩ cukuru nĩ anjia kũ-intimidate andũ arĩa marathomaga nao ngucanio ĩgakorwo ĩkĩonania kwĩna njĩra igĩrĩte tarĩ njega kũu nĩ kwagĩrĩire mũndũ wĩna experience anengerwo mũtũngĩ ũke mũthiĩ ũtuĩke we nĩwe ũrĩthomithagio nĩ harĩ ĩkoragwo na wĩra kwoguo ngĩrora na kũmincha na ndagĩtarĩ arĩa marathoma na arĩa marũgamĩrĩire mandagĩtarĩ nĩ andũ mahana ta makoretwo mekĩrĩka kĩmwe na ũcio wĩ harĩa mbere ũramarĩria agakorwo ningĩ ona nĩ mũnini kũmakĩra agakorwo agĩtũmĩra gĩthũri na ũhoro ũcio agĩtũmĩra gĩthũri ndũngĩtwara bũrũri harĩa gĩtũkĩhe mũndũ gwĩtwo Faris tũigua woni waku nĩ ũrĩkũ wa mbere no nyambe ngina mũno tondũ no gũkũ kwa Mũthingi TV twaragia maũndũ maya na tũkageria kũrũnga icũrĩ kũringana na maũndũ ũrĩa mahana no haha twaragĩria tũkoiga atĩrĩrĩ president rĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ acoke wabici ambĩrĩrie kũruta wĩra tondũ ũrĩa akoretwo agĩtwarithia bũrũri akoretwo agĩtwarithia bũrũri itarĩ campaign mode mũndũ ũracarĩte na nĩkĩo ũrona o gwakinya kaũndũ rĩ agakoragwo arĩ mũndũ wa mbere wa kwaria minister rĩ
wa mbere mena gathina oni kuri kana nginya kuria bunge magikwa atiri makibetwo ri opposition igire atiri ona ni kwa gutindanira muno na andu acio tondu andu haya ri niho president arenda na ni firia nene muno guthii na no firia ore makiuga ati ni mari miona ki ni mari miona baadaye na ngucia maundu macio no muturathi tugika atiriri tukimona tuge atiriri president ri ni aregire okuma muthenya wa mbere ucoka wabici ambe amenya wabici uria ikoragwo ihana na keke atuma tuge ugu ni tondu wa riri tweciragia tondu wa gukorwo ari thirikari ni agakorwo ari minister agagoka agatuika deputy president na maundu maria mangi tweciragia tari mundu ahota ku understand presidency ni kuga atia no twarora mikire yake ya maundu ri no ra bururi urathi na mbere ri na mathina maria twina mo ri tukambia kuyuria ciuria tukona atiri anga ni twamuheage ngereno iria atari nacio na ikio twiga ati ungenda kuruta wira ri coka kuria thi wa keri minister no makoro matari na hinya tondu ni tuonete o handu hothe tau tuonie hindi ya mbeca cia githomo ikirekererio tungirigithia na president ucio ari kuria tutiu tuona imeta wabici agathi kuruta wira wa minister riu akauga ati minister ri ni arekeria mbeca ciake cia education no riu witu ri tuona kaundu gothe koimira ri handu ha minister akorwo no araria na araruta maundu macio ri no areka ati na nikio rona gutau haru ino ya madagitari irehete thina muno tondu ngucia na minister hakiri-ini ciake ri areciria atiri president ni oka kwaria uria aragia kuria kungi no nake tondu te na solution ya andu aya ri na nona ni gathina gakoretwo gwa kahinda kanene ri ngucia nake akahana tari o mundu weka atia tari o mundu akira no goka kiriga atiriri ari ithe wa bururi ri agikira ri na ne andu mamenyerete mundu rakiaria muno ri gucoka guikare atia no tuge atiriri aja cioroku oku ministry ta gukirwa ruta cabinet ya twana kona cio ri ciana kona andu mena Uigiririki muno muno tondu ngirwa andu ta micukira marutaga wira ri ni andu mari ona president ndabataranagia oke akwaririe tondu ri nduheire mundu ministry na ki ena Uigiririki wagirire ore ko ni andu ta prime minister no ko ni barabara icio igwa nyingi cikiro no wacorire no igwa riu nginya na iyo thika super highway ni andu na Uigiririki munene muno no minister aria turi nao ri ndiona mena Uigiririki ucio munene ni ndona tari andu akwirwo ni andu akwirwo makerwo ati handu hana ri thiu iki atia handu hana uthiu iki atia kama tungi agikuheira wira ari we ukira na mahetia manene tungirora mutongorio wa health na kumincha na kumincha gutire hingo agakorwo akore andu acio na memikinge atuike cool arie mundu we settled okagatari ku feed off date kugo koragwo akiaria hingo ciothe na inegene ungimuthikiria kuma ria anjirie kuingira wira NHIF mbeca cianjia kuiyo anjire kuga uria gubuta andu no wabuta andu nduna solve nduna hinga karima kau ka mbeca icio kugo ne ndarega na utongoria wake muno gukorwo niwe kiambiriria ya kwihura githuri akahuriria atongoria amadagitari KMPTU akamahurira githuri nginya tugathara atiriri mundu gwitu muoine turanie kiuria giki ni kuri kindu gitagwo rewarding of royalties na makiria hari attitude kuna datuika president niga gwikia handu hana na ni ugatungata andu ikiro-ini itiganite undu ucio no onekanite gukorwo wonekanite na dio effect ya undu ucio hari muingi ni uriku tondu urakora nginya mundu ndoigire mundu gwitwo Oparanya akira Susan na Kumincha akimwira maundu ma marigitari ti makwaririo mathiko-ini tiga guthia magongona ma mathiko gathikwarerio marigitari ku aya ni andu ni professionals in fact metagwo they are lead professionals mathina mao he kuria maguri ukorwo magicubu twari horo wa implementation ya undu wandikaniirwo mwaka wa 2017 na ritu mwaka wa 2024 niki gitumaga implementation ni undu ikare muno egikahanika guku bururi-ini undu rio cungagiriria chaos tondu umenye undu mugite ati mandikanire mwaka wa 2017 ritu mwaka wa 2024 andu aya no mari kuna thirikari-ini amwe yao no makiri ku ministries no ciari ku hindi yo but why the implementation late
twina thina munene muno kuringana na change of power yaingira 2017 twarikana riria makoretwo makigeria kukoma na makigia na guikara thi uhoro ucio kiaririria andu maikarite irikaniro ria meranire ni tukuona ciathire na mbere no riria twacenjanirie power undu ucio no wathire ukirugama tondu tukinya 2025 magakorwo marekeirio mathire maria mothe meri na uhoro wa mathire ona tuli tigo first priority niko kwandika madagitari matware madagitari getha magĩa certificate ucio niguo arari iguru no ni undu wa take time kwa gutwara madagitari kiria magathome manyitire ni getha mone marwa niguo narehire nginya maundu ma 2017 maracokio na thutha koguo ni kwagirire gukorwo utuikaga igithua ndongoria itikinyagira nyeki riu ungirwa CS ule wiku na CS ule wari hau kabere 2017 makigithania kwina ngurani nene muno tondu uria ni andu aragiria akamathaitha nitwikiona u nake aramera murute wira katumufute twandike andu areri ukarigwa atiriri gutiri mundu ukureho ukugirwo Cuba andu ndagitari ya ciguku ni cia guku koguo ithomete cukuru imwe na ikoretwo ci hamwe wendo gutikira njari ugitini getho faidike tondu ucio uguo wekwo no gugekwo koguo kiria turauga atongoria aria maranengerwo kwariria madagitari aitu ni kumahura maramahura makimenda kumeheria mekire andu ao no gutiguthie na mbere tondona nituguthie tuhinyirikiria ukiona ni manyita ni clinic officer taira Mombala ni marambirie na kuna tuika ni matangatha mugomo muthi thino na turete guthie na mbere ni munene muno to clinic doctor officer acio ugithi kuria mashinani utukoro na ndagitari no makoragwo koguo ni twahutie nginya mundu uria wi haria the level 4 level icio ciothe cia ni ukuigua nginya kuria kwanyu mashinani watuika ni magoma ari turorete na tu nikio kira tureuria na horo ucio ni horo wina kiaha muno na ni horo muriku na murito na ndikumenya thirikari no ikagwo atia kana ingĩkwo atia niguo menye kundu kuria uko gwikiriku tondu uhoro wa maundu maria mamwe marikuri na mena urito munene muno ri ni uhoro toy wa madagitari tau andu acio turagwo to uhoro wa clinic officers na ni andu maricognize to thino wa dunia muno na ni andu aria we maruta wira uria munene muno tondu ni ukwiruta guku Kenya mambirie kindu 1937 ngo mambirie uhoro ucio wa otungata ucio wao kuria kungi makiambitie tene na ni nginya na kuria gutu macinani ona ithu tugikura ona clinic officer wa mwitaga ndagitari tondu nio magikoma ria andu ari ingi muno tondu ndagitari na kwirora nake atigiga uhoro wake ni ucio wa specialist maita maingi ukimonagira kuria maudini na kuria kungi no ingira thibitari ri mundu urambire gukora haria ri ni clinic officer no kwandikira mathina maku kuria mari kuna mathina macio mangi akinya ndagitari ri oni ambira gwika atia koguo ni uhoro wina kiaha muno na uhoro muritu muno ucoka ukiririkana uria bururi urathi na mbere tau nona ni gukoretwo na accident nyingi andu acio nio mathi makahota gutangira andu kuria mena nurses na andu aria angi acoka tukona kihanire kuingiha muno makiria tondu ru nona riu na lab technician andu amarab na moragia na no makumira andu ariku makurumira andu aria na niguo menye clinic officer uyu kana ndagitari niguo menye murimu uria uri naguo tondu tene ndu riu moka makuhutahutia mageka atia makugira kanyo makuigagira hau na kangi kaigagirwo mugongo no kaigagiriro kanya mukahutahutagio uguo makaigua mahuri kana ni marahurio magiri no riu gwiko diagnosis iria yagirire murimu waku menyeke wega biu ni uriku uri naguo no nginya wambe uthirabu niguo nake ndagitari uke athome nyamu ya arabu amenye murimu uri naguo riu acio no ona mainuka ri umene gukuhitana muno makiria tondu riu bururi wa Kenya hari uri umenye percentage iria nene muno tudipendaga na thibitari cia thirikari kuma kuria macinani private ikire nini muno na cio cina mbeca nyingi na ni ukimenya andu ano maingira wathani-ini andu hamoke mathondeke
situation kuria kwina uru ni gutharukania matharukania makambia na riu na hau naho hari ona thina tondu ona bururi uyu thirikari no atuikia ni shareholder ni kana shareholder ira marakingata cia mbere marehe shareholder ciao tondu riu ri hindi ria ukihunjira ruhonge rugima ona National Hospital Insurance Fund warehe rungiri na kuria kwina aruti a wira kwina properties menacio kwina investment mekite mutina tutariria maundu macio mothe magocoka mathia atia oka wa create kiundu kingi kiaru employers aria nginya andu mathiete igoti-ini magatuika magire kuriteithio ukadisregard maundu macio mothe tukoiga atiriri you are creating a lot of confusion tondu tagu ungikona nyumba yaku iroira riri ndukogatharia nyumba ukohokeheria mabati matuma nyumba iki ati angikoo kura ni corruption ingihithire twagire tuke tu uproot na tunina corruption ireku ruhonge ruthi na mbere no hindi woka wathambio rwothe waiga ni kwambiriria ri no gukina kindu ni andu akura universal health coverage na gucie ni president Ruto ugite no muhonge kinyanire na hamwe na kodu megwitwo community health volunteers koguo kurikanite ati SHIF ni kunina ungumania ruhonge-ini rwa no kigo kiurauga kwiretwo ati no nginya ikinyanire liwe liwalo no nginya ikinyanire andu matikwenda gukorwo magifocwo nigetha maingire undu ukerwo kindu giki ni kiuru ugatiga kiria kiega wathi haria twagire kwendelea na NHIF metwaro na njira njega nigetha andu mone benefits ciega reherwo ni kiri ikorwo umite na haria taru tha ici ungithi na kandi yo andu amoete kandi yo maragwa ndaruta wira koguo ri na NHIF ndaruta wira turorete ku turone ndagitari murehura githwe clinical officer ne wacio lab technician ne wacio marorete koguo the community gucio na ndari uma wao nitwathomithitio maundu macio ni andu metagwo USAID nitwaithii kuria macinani na tugeka atia koguo andu acio na maturite mari okuo koguo ti andu ati uriga mareka gwika atia gucio wa thirikari ireka ri nienda kumahengereka small fee kanyamu kao gakwata gwika atia kwirikiri no andu acio gutie kundu mathi gucaria maturaga okay niko turiga atiriri utitwire njaga ri tia guka ku disband kindu ukothondeke no ucio niguo wetagwo riri wetagwo utongoria ti kurira tondu kira mareka ri ni kurira maurira ki ni kurira maurira utongoria
kuria maori la mathina maria makora ku naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio matirĩ na ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũrĩkũ wa wĩra ũcio nĩkĩo ona akorwo nĩ president rĩ ona rĩu ngathĩti-inĩ cio nĩekĩte atĩa nĩ ũrigi ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio naguo rĩ onake ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wake ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa ndiũmenya andũ a Kenya tũrĩrĩkĩrĩria tondũ ũmũthĩ nĩ mandagĩtarĩ andũ angĩ magokorwo marĩ arimũ andũ angĩ magĩkorwo kũrĩa rĩu rĩ nĩndaigua kĩonia kiuga atĩrĩrĩ national government ĩikĩrũkio nginya kũrĩ county government no nĩ kĩhe kuona atĩ mũcemanio ũyũ ũrĩa wetanĩtwo gĩtongorio nĩ gavana arĩa mekinyĩtie marĩ andũ ana peke yake mbica ĩyo ĩhana atĩa mbica ĩyo nĩronania nginya ũndũ ũcio ndwĩtĩkĩrĩkĩte nginya kũrĩa kaunti-inĩ tondũ ũngĩona makĩrega nĩ gũbũcwo marabũcwo moke na nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ mbeca cia mandagĩtarĩ irakorwo ihinyĩrĩirie kaunti nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene mũno gwetanwo rĩu nĩgetha gavana ciothe metane ũrĩa metana metagwo nĩ chairman wao maikare thĩ mamenye ka ũgũcokio national government tondũ ũngĩona gavana magetwo magokana nĩ arĩa mahinyĩrĩirio moke no gavana acio angĩ othe 43 gũtirĩ mũndũ wa gũtia kũu nĩ kuonania nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio wa gũtuĩka nĩ makũrĩha ndagĩtarĩ kuo nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene mũno na mũtongoria wa bũrũri akorwo aki-act on it nĩgetha tũkorwo tũkĩona service iria ciagĩrĩire andũ aitũ makorwo mena njĩra magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩ wagĩrĩire gũcokio national government no maikare thĩ maranĩrie ĩkorwo maretana nĩ ũndũ wa hi na hi maikarĩre thĩ mawarĩrĩrie mamenye hĩna ũrauma tũngĩakĩra andũ magavana one makĩroma nĩ gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ tondũ wa mbere ona mbeca iria thirikari ĩrutaga rĩ nĩ kwagire ũhoro ũcio wa kweherania mbeca cia kaunti na maũndũ marĩa mangĩ tondũ rĩu wonaga CDF rĩ CDF ũmenye ĩkiuma kũrĩa mbunge rĩ okorwo mbeca cigũthiaga gwaka cukuru rĩ ciumaga mbunge ciũĩkaine cirathiĩ gwaka cukuru okorwo cikumaga ciuma cia gwaka borithi rĩ ciumaga mbunge ciũĩkaine ciathiĩ gwĩka atĩa rĩu thĩna wa kĩrĩa rĩ wa kaunti ka structure no tũno ya county government rĩ maheagwo mbeca ciĩ hamwe kĩpuru kĩmwe rĩu mathiĩ kũrĩa thĩinĩ wakwa maciĩke atĩa maciganie na nĩ wamenya rĩu tondũ county government iria twĩ nacio mbeca nyingĩ cithiaga mĩcara rĩ na nĩcioka rĩ na nĩ marenda gwĩka tũ project twĩrĩ kana tũ kickback twao na maũndũ marĩa mangĩ rĩ na nĩ ũĩ maigaga mbeca nĩguo one mbeca no ũrutĩire maũndũ-inĩ ma development ma gwĩka maũndũ kũu kona ũndagĩtarĩ rĩ nĩ mahinyĩrĩkĩka mũno tondũ mbeca ciao rĩ handũ ha mambe maheo ciruta mawĩra marĩa magĩrĩire ciambaga gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ na nĩkĩo ona gavana rĩ mathĩna macio mothe maramenya na nĩ maramenya nĩ magũcirithio nĩ andũ aya merwo mbeca mwaneo rĩ mwĩkaga atĩa nacio ũraigua rĩu koguo rĩu rĩ matingĩhota gũthiĩ kũbĩci andũ arĩkũ kũbĩci andũ aya tondũ nĩ already nĩ makaharĩte maũndũ marĩa mekĩte atĩa ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ kũndũ kuoyagwo mbeca nyingĩ mũno tondũ ona ũthiĩte nĩ wĩragwo ũrĩhe kandi wathiĩ ũkerwo ũrĩhe rabu ũkoima hau ũkerwo ngothi ũrĩhe ndawa consultation na maũndũ marĩa mangĩ na kandi nacio nĩkĩo nacio no ikĩhũthĩka mũno kũrĩha mbeca nyingĩ no mbeca icio cionganio nĩ mathibitarĩ iticokaga gũcokio thibitarĩ magavana macio aga makamba gũtwara kĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ na nĩkĩo ũkoraga gũtirĩ na ndawa ũgakoranga gũtirĩ na kĩ ũgakora thibitarĩ nĩ ciĩkire atĩa nĩ cirũgamire koguo rĩu rĩ andũ aya matingĩhota gũka kũbĩci andũ aya mamere maũndũ ũrĩa twĩkĩte atĩa na nĩ kũririkana magavana mbeca cigĩũka rĩ moigaga thibitarĩ rĩ nĩ devolved no rĩu guoka maũndũ maya ma mĩgamo rĩ nĩ maũndũ ma national government koguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ cikĩeherio oro kũu cicokio kĩ national government tondũ mũbira wothe rĩ maucoketie na nĩo maheagwo mbeca irĩkũ na tũrĩ ũhoro-inĩ kana tũkĩmohoro-inĩ wĩgiĩ andũ tũgwĩta nĩ arigitani gũkũ bũrũri-inĩ ministry ĩngĩonekanĩte gũkorwo ĩrĩ na gatithio nĩ ministry ya gĩthomo thikana tũrari ũhoro wa very essential ministries in this country tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo education
peji ya gatano ya gatheti nĩ tarĩria atĩ rĩu harĩ na mathukuru mamwe ona mahingirwo mbere ya tarĩki 5 ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhingwo kũringana na kalenda igĩtũmi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo lack of funds. Number 1, aciari nĩ makinyĩte handũ nĩ twaiguire na makiuga onao matiramenya njĩra ĩrĩa matwarĩtwo na makĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩerũ gĩa CBC na kĩndũ gĩgwĩtwo junior secondary schools. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, mathukuru nĩ makinyĩte handũ nĩ marahingwo ona mbere ya gũkorwo tarĩki iria merĩirwo gĩtũmi tondũ gũtirĩ na mbeca kũringana na arũgamĩrĩri a mathukuru. No on the other hand, naigua andũ acio kana ona Minister Machogu nĩ ekũrũgama uge gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo nĩ kũingatwo thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. No rĩu nao arutani anene makuga atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ ona twathi na mbere na kũmũiga gũkũ thukuru-inĩ ekũria kĩ? Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ gwĩtwo Mwai, Ministry ya Gĩthomo. How is the ministry so far kũringana na? Ministry ya Gĩthomo nĩ ministry ĩngĩrehete ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu ũguo ũraigua nĩ kwahingirwo cukuru mbere, andũ manjire kũhinga cukuru last Wednesday. Ũngĩrora nĩ ũkoretwo ũkĩona ciana ikiumagara na Thursday nĩ ta mainũkire othe nĩũndũ wa thigũkũ ya Friday. No tiguo kalenda ya gĩthomo yugĩte, kalenda yugĩte kuma tarĩki 5 kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 5 ciana no ikorwo ikĩhinga wiki ĩno, na nĩ kũrathiĩ andũ megũthiĩ igoti-inĩ supplier arĩa masupplyaga irio macukuru-inĩ na gũtuĩka ona thirikari ĩngĩkorwo ĩna thirĩ wa nĩ kwahũtũkio. No ũrore nyũmba ĩrĩa ya thirikari ĩ hakuhĩ na thaka wanĩrĩre wendie ona ngari ya borithi ĩkĩhĩtũka no mĩrũgamie mĩhĩrĩga. Ũguo noguo ũraingĩra kwĩ atongoria a mathukuru ma principals nĩguo hau nĩho makinyĩtio, tondũ watho ũcio ũngiuma-rĩ ũthiĩte gũthitanga nginya andũ acio a cukuru. Koguo wĩ mwarimũ ũngĩtuĩka nĩ irio kombaga nĩ wagĩrĩire gũka gũthitangwo we mwenyewe, ti acio magĩte gũkũrĩha we mwenyewe. Koguo nĩho akinyĩtio kuona nginya principal amwe nĩ marageria kũruta kwĩyehereria thĩna ũcio. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũrĩa agĩikara cukuru-rĩ ararĩre-rĩ rũciũ mũgathiĩ kũu na mathĩgĩti mũingata. Mwana ũyũ mũndũ ũyũ ũrasupply indo angĩaga kũrĩhwo-rĩ onao no megũbanga makugĩrĩrie. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na thirikari nĩ gũtiganĩirie mbere ya kũnengeria wĩra ũcio, mbeca matikũrĩhĩte. Nĩtũraiguire Minister Machogu akiuga maheanĩte 35% cia handũ na ciana cia cukuru. Mwarimũ thaa ici wĩ mũciari ũngĩthiĩ wĩigue gwĩ kĩndũ kĩongererwo cukuru kũrehaga thĩna mũingĩ mũno. So principal nĩatũmĩre njĩra yake onokorwo gũthomithia ciana thikũ iria itagĩrĩire na cicoke ciinũke ehererie mathĩna. Nĩkĩo na maũndũ mau magĩthiĩ na Machogu nĩaronania nĩ mũndũ ũtaramaka ũrĩa gũgũthiĩ. Mũndũ gwĩtwo Faris, mũndũ akunĩrwo kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Ministry ya Gĩthomo na gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ otoguo wathoma hau nĩ ciana ciangorire mũciĩ last week. Onokorwo kũmwe nĩ makuaga ciana nganĩirwo kanga mathako iharo nĩ irahũthĩrwo kwa kũngĩ ciana nyingĩ nĩ tũracionia nĩ cirainũkire. Na kĩrĩa kĩratũma ciinũke-rĩ tondũ thirikari capitation iria ĩheanaga-rĩ macukuru-rĩ ndĩroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wacoka we warũgama harĩa wĩ Minister wa Gĩthomo, wera mwarimũ ndakae kũingata ciana na kĩrĩa wagĩrĩire kũruta gĩthiĩ kũrĩa cukuru gĩgateithia mwarimũ ũcio ndũramũnengera. Koguo rĩu mwarimũ agatigwo haha gatagatĩ akarigwo atĩrĩrĩ niĩ ngwĩka atĩa, tondũ ciana ici-rĩ rĩu ciana tondũ andũ mathakaga okorwo nĩ marĩaga mũgate ũcio mũgate ũrarega kũmahe ũcio marĩaga weherie gaciraici kanini nĩguo ũngĩmenya thukuru ndĩkuga atĩ marĩaga kanyama arĩ harĩa makage ciana icio nĩ cieka atĩa. No rĩu-rĩ ciana no ciage kũ understand maũndũ macio tondũ nĩ right yao magĩgũkorwo marĩ cukuru na meko maũndũ marĩa mathiaga na kĩ mathiaga na mbere. Rĩu kuona rĩu-rĩ mwarimũ nĩ atigwo ena thĩna mũingĩ mũno tondũ mũthirikari arera mwarimũ atĩrĩrĩ ũkaingate mwana na ndũkongerere bithi na gĩthomo-rĩ nĩ kĩagũthiĩ na mbere na mbeca nacio wagĩrĩire kũruta rĩ ndũreka atĩa. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ nĩtũronire nginya president hĩndĩ ĩngĩ ndĩa marutĩte anga birioni cigana cia gĩthomo okire gũkũ TV-inĩ
akiuga mbeca ciothe nĩ ciĩkĩte nĩ irekereirio ciana ciothe cithiĩ kĩ cithiĩ mathukuru no athikĩrĩria arimũ amwe makĩaria rĩ mbeca ici imwe ona matirĩ maraciona iria ingĩ iroka na tũtĩna cikaga nginya no gũka na mahinda marĩa magĩrĩire ona 35% yo raigua rĩ ikatia no rĩu kĩũria mũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ thirikari rĩ mbeca ici ĩigaga ciĩke atĩa tondũ ithuĩ twĩ Kenyans rĩ tũrutaga magoti mahota gũtwarithia tabarĩra icio kĩ na mbere ũgacoka no wacirũgamia mbeca ici rĩ we wĩ thirikari rĩ ũraciga atĩa wĩke nacio mũndũ gwĩtwo mũno tondũ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo priorities na nĩ atigĩra handũ hega mũno Akenya nĩ maruta magoti nĩguo maũndũ maya mathiĩ na mbere no mbeca ici nĩ nyitĩtwo no ningĩ wathikĩrĩria harĩ na maũndũ marĩa marekwo na magĩka gũgacoka kwĩyũria atĩrĩrĩ priority ĩno rĩ na gĩthomo rĩ priority ĩno ya nĩ thirikari na kĩndũ gĩgwĩtwo marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ is it matching itira match on hanene na kĩrĩa igwa tutuga nĩ gũkwendwo mĩtaratara na andũ arĩa mena wĩigĩrĩki arĩa mangĩnekerwo ministry icio nĩgetha matige gũkorwo matwaragĩria o hingo ciothe ona amemerekia moka nĩguo arahota kwaria marageria mathiko-inĩ na Sunday kanitha-inĩ ũhoro ũcio no wagĩrĩire kwamba nĩkĩ twathiĩ kanitha tũgakorwo twathiĩ kũgĩra kĩrathimo kana ona gũtwara kĩrathimo na twathiĩ mathiko reke tũthiĩ tũgathikane ũhoro wa mĩcemanio nĩ kũgĩa na andũ mena wĩigĩrĩki ta arĩa tuonete thirikari ĩyo yarĩ kuo metanaga board meeting makaria ũhoro ũcio wao gũtua kwanĩrĩrwo ũraria ũhoro wa ma no ũhoro wa maheni tuonire CS wa agriculture last week ateng'erete kũrĩa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Warubaga akĩregana atĩ fertilizer ĩrĩa ĩrarehwo ti njũru na social media-inĩ tũrona andũ makĩheo mai ma mbũri angĩ makĩheo mũthanga nĩ kwambĩte gũtangathwo gũtauma ũhoro ũcio harĩa girigiri nĩho fertilizer ĩrapakĩrwo makĩenja TV icio mageka no mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ĩyo ararũgama kũregana na ũhoro ũcio handũ hambe agĩe na ũthuthuria na kwĩna thirikari kwĩna thigari cia gũthuthuria aheane riboti ĩrĩa ĩkinyanĩire no te ũrona na kũmincha akĩgeria kũrũga mandagĩtarĩ na akamera macokagĩra nĩ kũmabuta no te ũrona mũtongoria wa gĩthomo Mr. Machoka akĩra arimũ na akahũra gĩthũri akauga mwaingata mwana we nĩ tũgũkora kuona tũkũingate kũu ũguo ũrona nginya mĩthikani itule akĩgeria kuga atĩ fertilizer nĩ njega na nĩ tũhingũrĩte maitho tũkĩonaga nĩma andũ aya magũra mũthanga mai ma mbũri mai ma bunda magatukanio na mũthanga nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo mũno na thirikari ĩno nĩ tũrona nĩrathiĩ nĩyagĩte gũbuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũhoro wagĩrĩire kuoyo wĩna agency mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩcamũnia andũ acio makorwo magĩũka monio ũhoro ũcio wa fertilizer mũndũ nĩ rĩmwe nĩ akĩraga keuria atĩrĩrĩ mũndũ na ũmũndũ wake rĩ wathire kũ nĩ tondũ hĩndĩ tũkwaga ũmũndũ wa mũhĩrĩga ũcio rĩ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno na ũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ we ũtũhetwo ministry ũtongorie werekere andũ indo iria ciagĩrĩire no thĩinĩ waku rĩ ũkaga ũmũndũ hau ministry ĩyo tũragweta Mwai aragweta agriculture nĩ kũririkana kũrĩa minister ũngĩ warĩ kuo tagwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ hĩndĩ gwokĩte itono grasshopper oigaga atĩ ona waciona rĩ ũkahũra gacobai atĩ ũkandũmĩra atĩ na nĩ minister wa thirikari mũndũ na apparatus icio cia gũthuthuria maũndũ marĩkũ ũyũ nake nĩ nthuri nake nĩ oka andũ nĩ mathire mũno maũndũ macio na fertilizer ĩyo ndĩrendio kũndũ kũngĩ tondũ ndĩrendio na mbaini cia thirikari na nĩ kũrĩ andũ marathiĩ makagũra ũcoka wambie gũtwĩra atĩ nĩ maheni rĩu kuona atĩrĩrĩ nginya ũmũndũ rĩ wa andũ aya rĩ no agire akĩigĩrĩka ũkona nginya ona mwana ũkona mũndũ wa class 8 kwĩ mĩtugo atangĩtororete ona ũkona ũyũ ũrũgamĩire handũ tuge atĩrĩrĩ corruption rĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno na corruption nĩ gũtũrĩaga gwa kahinda kanene mũno tondũ ona andũ aya makĩithĩra thirikari-inĩ nĩ kũririkana kũrĩ andũ marĩ na macira maingĩ mũno
ma magoti ma macira ma corruption correct na jamaa ngiria thirikari-inĩ rĩ mokire magĩtheria maũndũ marĩkũ magĩtheria maũndũ macio no nĩ kuga atĩrĩ mũndũ ũyũ na mũndũ wake rĩ ndwarĩ mũkinyanĩru na ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku rĩu nĩ twoka twahana tarĩ kũmũtheria twamũhe coka twamũhe ministry tondũ nĩ ũkũririkana okorwo no nthiri ũcio rĩ arĩa macira magoti-inĩ anene othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na cira magoti-inĩ rĩu nĩo ũmũthĩ rĩ twĩhokeire mwana witũ wa mbũri oke eke atĩa amĩtongorie nĩ ngarĩ nĩ ũmĩheire mwana wake rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ mathĩna macio nĩ hĩndĩ maroka magĩkaga atĩa makĩrumagĩrĩra rĩu Kenya nĩ hĩndĩ marona andũ arĩa ao mekire atĩa mathuragwo arĩa mekire atĩa ũrĩa mahanaga na no twageragia kũmera ona tũtiga kũmera atĩrĩrĩ mwĩhoko ũrĩ oho mwĩhoko ũrĩ oho no rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene nĩ kaũndũ konekaga tagĩrĩire tugerie kugĩrĩria mũno nĩguo andũ magerie gwĩka ona nĩ mekaga nĩ more subject ya kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ gwĩtwo mythical inturi na makĩria na ministry yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩha mũno kuona atĩ fertilizer ĩrĩa rendio nĩ ĩroka nginya ĩ-labeled na kĩndũ gĩgwĩtwo NCPB National Cereals and Produce Board kũngĩgakinya nĩ hau mũndũ gwĩtwo Mwai atĩ we mũrĩmi nĩ ũrathiĩ harĩa nduka-inĩ na mbia ciaku fertilizer ya bei ya thĩ cia nĩ mũndũ agĩthiaga kũgũra no ũgakora atĩ ti fertilizer wagũra kĩndũ kĩngĩ na nĩ ũndũ kana bagi ũgũre ĩngĩ nĩ bagi yandĩkĩtwo ĩna nginya mũhũri wa NCPB nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ fertilizer ĩrĩa twohetwo subsidized fertilizer yaumĩte Russia nĩ yaumĩte Russia nĩ kũrĩa twohetwo yoka gũkũ nĩo twatuĩkire twenderio 2,500 correct na to nĩ yagĩthirire rĩ we wĩ mũtongoria rĩ ũra expect fertilizer ĩno mũraheana nĩ yaciohete wĩra wa kũrehe kũ iganda-inĩ icio nĩkĩ tũtangiuga wĩ ũmwe wa kũrehe kũ nĩgetha fertilizer ĩrĩa ĩrĩkuo tũtingĩheo fertilizer maita merĩ mũheo no mũtuĩkire mũgũthi kũgũra na mũngĩthi kũgũra nĩ kũhetwo mũrahetwo rĩ no nginya yambatĩre mbere tondũ ĩrĩa ya kũheo rĩ titayo ya kũgũra no tũtingĩ stick twĩna ũma tũkũheana fertilizer 2,500 kuo no nginya twĩthondeka fertilizer njũru ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩgetha twengere arĩmi aitũ tũtegwĩciria twanengera arĩmi rĩu coka ũcio ũraigua we wĩna cumbĩ wĩitĩtwo gwaku mũgũnda na wathũkia tĩri waku tũtegwĩciria tũrorete o harĩa tũrorete irio ici nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩũkĩria economy itũ ũgakorwo ũkĩmenya andũ aya nĩ andũ matuĩkĩte maheni na nĩ andũ arĩa marathũkia tĩri witũ ona bũrũri witũ no mathiĩte gũthũkia tondũ gũtirĩ hingo mũngĩtwĩra fertilizer mũgate ũrĩa ũngĩrugĩrwo Nairobi ũtwarwo Eldoret ũkuma mbeca iria ũgũragwo Nairobi no nginya ũhaice nĩ ũndũ wa cost ya transport no ũgire kĩganda kĩngĩ kĩu nĩgetha mũgate ũkorwo wĩrĩtie koguo haha nĩ tũronania ũigĩrĩrĩki gũtuĩka nĩ fertilizer ĩraiona kũu tũkenderio no nĩ maremetwo kuongerera gũtikoneke matikaigue thoni atĩ nĩ marongerera fertilizer tondũ fertilizer ĩrĩa tũratũmĩra gũkũ ĩrathondekerwo gũkũ ĩgakorwo ĩ bei ya igũrũ magatukania na ĩrĩa njũru nĩgetha tũhote ũhoro ũcio wa fertilizer nĩ twagwetire wa kuma kĩambĩrĩria tukiuga atĩrĩrĩ thirikari wĩra wayo rĩ tuga kũruta biacara thirikari wĩra wayo rĩ no gũthondeka environment nĩguo andũ mahote gwĩka atĩa mahote kũruta biacara haha no twapointire out tukiuga atĩ no harĩ hehethĩte na gũkorwo nĩ mathikagĩria Mũthingi TV rĩ nĩ mangĩoete mawoni ta macio twarĩtio haha tũmere atĩrĩrĩ magĩire mathondeka environment ya fertilizer kana ona indo ingĩ maragĩka subsidy na nĩ kũmenya thirikari ĩyo ĩhoka mbere rĩ ti mũtu yathondeka kana ona fertilizer icio yathiaga ĩkaria na andũ a mathondeka indo irĩkũ indo icio nĩguo macithondeke na mbei ya thirikari ireka mũrĩmi akũhota gũkinyĩra nĩguo indo icio nacio ciatua kwendio rĩ ciendio o kũrĩa andũ mekaga atĩa o kũrĩa andũ magũraga matigakorwo na thĩna rĩu thĩna wa thirikari ĩno rĩ yokire kũhũra biacara na andũ a Kenya na wĩra ũcio ti wĩra wao nĩ wĩra wa private sector makiokire marie na andũ arĩa marutaga mawĩra macio mathondeke fertilizer ya kĩwango kĩrĩa marenda na bei ya marenda nĩguo nginya ona ũhoro wa ũkorwo ũyũ rĩ
ona ndũngĩronekana tondũ ũmenye andũ athondeki fertilizer tondũ ti mũndũ ũmwe nĩ andũ aingĩ no rĩu thĩna ũrokĩra thĩna rĩrĩ mũrenda kũroreria kaũndũ gaka institution-inĩ NCBD NCBD atĩ nĩguo kĩ atĩ fertilizer ĩgĩrwo kuma kũndũ kũrĩa no korwo no spread o kũrĩa andũ magĩraga matuka-inĩ na kũrĩa kũngĩ na ĩkorwo ĩkĩrĩa mathĩna maya mothe ũtingĩka atĩ rĩu kĩrĩa tũngĩaga kuga atĩrĩrĩ nĩo marendia fertilizer ĩno njũru rĩ nĩo mararagaia Kenya rĩ nĩo mena corruption ĩyo mũingĩ rĩ tũngĩaga kuga nĩo nĩkĩ ona kaũndũ kahũthũ gũtituĩka fertilizer ũngĩthiĩ kũgũra thaa ici fertilizer nduka-inĩ ĩrĩa njega ũrenderio 6,000 ũcoke atĩ ĩrĩa ũragĩra kũrĩa kwa board ũrenderio 5,000 fertilizer ĩrauma kũ? That's the only question that we need to know. They are talking about to Keuria, to go to Kemenya, or a fertilizer to the teacher. Yes. Now, they can Nagiro Kemenya. Don't head over fertilizer to Kahana last time. Nereka Vegari, literally took out the fertilizer. I get on yesterday motor with Tomoy. Who is supposed to summon this CSS? No one going to comment on my career the among issue. Is it the national parliament? Is it the senators? Is it the president? Kuligana nawe na makiria modo ya watu miro todo ado the magibudiro na wajiko mugambo wake ni kinyita handu ukonekana tutarakinyanira riu ni turani atiriri abuge to agikorwo ni umago ni uko magita CSS yari nitugo ni kumona ati ni kugia na scandal te handu ha minister eyumirie ko isi handu ha minister wa urimi eyumirie kuga atiriri acai uko hano no neto hari samoni erwa atiriri twire tutaririe niki kiraria kiria kingi wikigire ni ciathira mari gitari mari mugomo-ini tutaririe niki kiraria kiria kingi tamu ni yathira arutwo matari mamukira mbeca cio tutaririe niki kiraria kiria kingi ni horo wake hamuno todo no wago no ni gwitandura todo andu ara magire ukorwo magitana makirite ki tona national government yes national government mutongoria wa bũrũri nĩ wagĩrĩire gũkorwo akĩamba gũcamona na akoria ciũria nĩgetha national parliament ĩgĩcoka gwĩtana rĩ ĩkorwo ĩna elections nĩ tuona mũnene wa CS yothe akirĩte Mudavadi na nĩ agĩrĩire gũkorwo aholdĩte meeting kuma rĩrĩa fertilizer yanjirie gũthungũka ũkaigua nĩyoneka kũrĩa mũkũro-inĩ nĩyonekana gũkũ Kakamega gutire mutongoria no umwe aria mathurirwo ni Wanjiko makoretwo makiandesi uhoro ucio makirite uguo tondu gutwigite atongoria meku ni direction tumaheaga no horo ukareheke hamuno kugituika fertilizer oneka uguo turona mutongoria uria rugamirire mwena ucio wa agriculture ni araumira akaria king'ang'aini tutoe kana mambite guthikara thi na nini yake nigetha mamenye uria tukuhando is these people aria maragurite fertilizer yo ni mara compensate kweli kana wagurire fertilizer ukiriha kana mundu ucio arabangĩtie akagura ngonia ciake 50 cia kuhanda na ndari kindu kingi wacoka amwenderia muthanga nikio turauga Kenya irorete handu hamwe right now no opposition no Kenya the national government aria memo no ucio Kenya kwanza na opposition mathiete makaira kindu hari oversight Aminista hĩndĩ ĩrĩa maratafania hena ũgwati mũnene mũno tondũ wa mbere rĩ wa mbere nĩ kuonania competence ya tũno thĩinĩ wa thirikari tondũ ukujira ati uraheo wira waku na CV ni yaku kiandika haro kihoya wira ri uga ada minimum supervision ukujira ati minister na ni ministry tondu no ukihedia hedete ki hari iguru ina maundu maingi muno na andu aingi muno mareka research no utongoretie ki hari iguru no anyita riu kuni kuonania atiriri andu aria wa mbere twambite kwamba kwandika wira na ni competence tondu kujira uke urute wira uria utagirire ati tondu no amenya he handu ugwitwo ugacokia ciuria koguo wa mbere no wambite kwamba gwika atia ukauga in fact etanire makurie ciuria ri matigire ugwita makurio ya kurathi magire ugwita makubute correct tondu ni ugwite ki ni ugwite wira-ini waku no ru Kenya nsiri tugo gwithiaga o tuigua nginya na andu acio abunge ri
magothaga ugundike magothaga ugundiada tau tanjira atiriri oko taruo muthi Raila ari haria mbere ige arenda maandamano ri andu gutiri rungi mangiraria in fact ona ndona ni kahinda kega muno Raila araceria gite kia EU naku tondu mangiro iga atiriri umuthi mangiokira makoiga ni thikari tu areka ate arahura ni thikari tu atarenda turute ki no riu ri ni mabite kwamba gukiriro na gutiona mundu uramariria mwana kwa magwika ate makuruta wira no riu makirirwo ri nona wira ura mareka ate ura mararuta uturehe bataica fake ndagitari ni cinukire ciana citu ni cinukire ciagire mathomo maundu mara mangi ni mekire ate magwire na mbere koguo riu undu wa mbere ri bunge uti handu agire ukwekiarithia na andu aya ni andu matarahota wira wao na gucia mavetirwo ni the same party ni the same party ni mamete mamainukia oko ni president na kari na minya cabinet yake ri ndiraruta wira no aigwa riu onake mwenye onake angikoni akiremetwo ni wira no akiri andu ni agikite ni tondu nake ari party yake atiriri mo ari party naigwa ukinya atiriri andu othe me mwena uyu ungithikirira right now kuma Raila rira njire wetha gitiku kinene ni ka opportunity atigire Kalonzo Musyoka na Martha Wangari wa Karua no nao matirate ka opportunity kao marorete kiama kia ODM yuka kwa right now kuma ria maundu ma mambiri mundu uri ukuretwo ukiaria na arariria kuria gutagirire no endi Sifuna wa senator wa no ukuretwo ukiretwo ndamuiguite akiaria ena rokoma gikoini no andu aya angi othe ona aria matetagira bururi makirite ki tukwira Kalonzo Martha Wangari wa Karua mokire ni hinda riao tutige kurora Raila no yongiteta makoro makiarĩrĩria akenya tona magithie mwena ucio wa opposition ni twarorete tukona no magerie gutwarĩrĩria tutige kurora Raila atari ho tundu ngithĩ President Bushie ni mwaka muhituku ni arugamire na akiuga atiriri niki hamuno kuona ati no ukorwo na minister na ndogoi niki kirathi na mbere ministry ni area athurirwo ni cuguru cugire karo-ini ga president akiuga niki hamuno no ukore minister ni mundu appointed to ministry ni na ndaramenya niki kiria kana kiria kirathi na mbere ministry ni yake na giuka na proposal ya andu ya thutha wa kahinda gatiganite magathiaga mbere ya mbunge gucokia ciuria undu ni ugite na maciaro kuringana na mundu tobi na mundu gwitwo Moi utire maciaro ukite tondu ni kurikana hiko president ahiuhite uguo akinite mwaki uguo ni kuona onaga emudine ya siasa yake ni onaga he CS kumwa kuthire muno nona te gwikati nona te kumuhutuka to maundu make ni areka ategutinda akiuri na niho akanire akiuga ni magire amahe omeri itatu magacokia uria mekite nigwa Moses Kuria ihagiririo gite kia kiria nigetha thii atumu kwa tumiro tuketa wa mwiji to ni onekete ni athire muno koguo ri hingo aragia ena marakara magoro akiona he mundu weka competition nake but no kuma hingo ahota kumucenjia haria mucenjia orocio no akire muico tutire tuona magithi kuga maundu maria mekite na mbere koguo reke tuge leke president ya kurera ini ya mbere ya gututongoria na atongorie nginya andu yake aria thurite aria we ethureire magabetwo ni bunge amarithie na njira ĩrĩa yagĩrĩire na wa bunge itu atongoria mathuritwo no ajikothe ni mokire haya mundu gwitwo mwaidi woni okuri kuiguru rigi orodetwe ni horo wena kia muno tondu atongoria ni tũhũthagĩra mahinda maingĩ muno na bũrũri watumĩra mbeca nyingĩ muno nĩguo tũkorwo na andũ tũngĩhota gũthura mena kĩndũ gĩtagwo igĩrĩrĩki tarĩu nĩ recent ndĩronaga issue ĩno ya avocado gũkũ Mũrang'a ĩkĩrehe thĩna na no watho wahĩtũkirio bunge na ndiracoka kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya gwĩ kĩndũ twetaga atĩrĩrĩ kũgita rĩrĩa twathomaga kũrĩa cukuru tũkĩhinga tau mĩthenya ũguo kwahinga cukuru rĩ wakoraga imwana na hau thutha tũcira twana kũmire maiganĩire njata tũiganagĩra njata wetharia hakwa one ũrĩa tũgwĩkana rĩu rĩ thirikari ĩno nĩtwagũka ĩroka kũgita mwananchi ona igita mwananchi rĩ yone ũrĩa mwananchi agwĩka ekũreact
tondu hindi yo thire wekira tax ya avocado ri na ndirakoragwo ri hori ndu ni kuona ni rona ni atiriri oka kugita mundu atari na uru nare niguo ona reaction ciake gigikate na hu ni kindu ona thirikari ino ri ndi na policies na ndi na matanya ma guteithia bururi uyu tondu ona andu na mokira na hau ri maiga no atuhinyiriria ri na no thira kumugita ri ugacoka ukiga ukaitu ikare thi tumenye maundu macio magwika ati oria magwika no ru wathire guka na policies cia kumenya ati mundu ucio wa avocado ri gumumikia ati oime hau ari ikorofia-ini rimwe oke makorofia-ini meri kuma makorofia-ini meri oke ki makorofia-ini matatu no ru weri riu rimwe araria ri wathi kumugita ki riu niguo ati monekane atiriri ati kwina wira mararuta nta wira maracaria wa kuruta ndronire mongerera nyingi indo ici ciake ria ari andu aitu anya makimana kuria kungi mareka atia maragira kumana guku maburi-ini manja makongera igoti na mamenye igoti ni kurehe thina ri ningi makameta micemani ukaiga ati igoti riri ri tukumwehereria itigae gwika atia no ni thire kuongerera kiria gitoima ki nukuona ati thirikari ino ri ina thina umwe na tugire kuma ha kiambiriria andu aya ni macoke wabici mabange wira makona strategic plan uria wira wagire kuruta na ni matuaga muno no mahote kuruta wira uriku no riu twamarora ri niturona wira wao ri ni go create kiundu moke meke macoke tau ndora ri mamirutite anganako udegira makiwanga bũrũri-inĩ ũragira matiamba mamwe micokia haria ari ambie kwarwo kamaiga ni wika atia maguta makorete mari 155 riu matwarite anga 210 riu me 190 riu mariga ati bũrũri-inĩ wika atia ambe mucokie indo haria ciari tondu guku ni gukoroga wa Kenya ni matige gukua wa Kenya ta andu matathite cukuru ni andu mathomete muno na ni mara understand maundu mariku na nikorona riu ona mathi na kuria nja matwa micemanio maratwa to mane ciano hindi ya campaign andu ni mararega ni mamera tiga iki no na ti uru mari naguo nikumara mamera atiriri gaka ti kahinda ga siasa gaka ni kahinda gaki ga kuruta wira thi muturutire wira turehere iki wira uria murutite niguo mungiroka gwika atia ona mutiagire ona guka gutwira ithi ni tureyonera mundu mwitu mwai tawita ministry ya ugima wa mwiri tawita ministry ya githomo na tawita ministry ya agriculture guku bururi-ini na muthia tukirikiria ni ministry ya kindu gigwitwo interior tuguragio ni Professor Kithure Kindiki performance ya Kithure Kindiki ugitwo kumerate igana atia performance ya Kithure Kindiki gwiciria ari ofotaiti kwa igana tondu ni akoretwo agithima tona gitumira resources nyingi muno no haria hothe athii tutingiuga ni harogithire hagirire tungiamba tuthie horo wa katolas na bandit kundu kuu ni kwaturite ukaigua ni kwarwo na gukunya hururu ukaigua ni kwarwo icioro ona miru ni kwanjitie kurwo koguo ni arathie muno na athie kundu kuu guothe arathie tutirona maciaro ni hingo kurakana muno na actually ni wega mwiroriria menye ati page ya gatandatu ya gatheti ya The Standard ni taririo horo wingi kindu gigwitwo classes vandalized as bandits strike in Baringo ni kuga ati uhoro ucio nari kuo kwena cukuru irahingirwo kuria Turkana yona 5 shot dead in a wave insecurity in Turkana uhoro ucio uri haha riu hingo yo cukuru ucio irahingirwo na noigwa ni thiku ithatu athiite kuo agacoka kauma kuu andu acio ni kuonania ni mara ndanaruta wira uria kwagiriire na resources iria hetwo ri ndi ciganite gukorwo agifuata undu umwe gakorwo ni urareka ungiuma na kuu ithaka-ini uke borithi-ini iria ciebara uthie station tathie station yo muthe ukaripoti no ayo thimo uthiaga ukerwo andikithia haria ukiandikithia ri wamba kurio ni ambia cigana ucoke utige 1,000 ugoka muthenya muna ka 5,000 thimu haku yoneke utena mbeca icio ni ugacoka kuguthie kuu ni undu wa thina ugakora bara ici citu ngirora corruption no ni mararetitwo meiguru no ucio ni wira uria agirire gukorwo akiruta aikarite thi na nene yake mibango yake ya kumagara na kwaria muno no ni kitarucite wira mwingi
no ngirona delivery ya derivate correct no the multi ya 45 tondu riu horo ni roneka ni nyitanite tondu ICO bandit ni igutharikira yo ni ministry ya Kindiki ni kuga ati ona ministry ya mundu gwitwo Machogu ni yakorew kirugama tondu riu thukuru ni cia hingo ni kuga ati githomo gitirathi na mbere no nyita mundu gwitwo Faris ni horo wake hamuno yes Kindiki ri ni murata wakwa na nini kuringana na uria ndamuritaga ri yes ndona ta mundu ungi perform no ni nyonete ngwiciria ona minister cingigwetwo ni kuringana na hinya wa minister yake uria hana ri ni mundu wagio kwari iguru muno yes no riu aroneka ta gucindwo ni nginya iria cia environment minister aria matagwetwo ni environment nu ona matimenyekaga tondu Kindiki kiria kite nyahania ta andu aria metagwo tu kiria tu furawa kao ni arenda kuonekana kundu guothe no areka atia no arathi ari na guku no arenda kuoneka ari na kuria kungi no arenda kuoneka yani ntahigiro mbeca cia riri cia mundu cia kururaga na nikiona na thirikari ikiaga mbeca tondu andu aya ni maitangire mbeca no athikiriria wega ri ta haria ngugite uhoro wa guthi thirikari no ta guthithia guthogotha wananchi ri wathikiria andu othe Kindiki arathi tari guthondeka ri haratiga hena mathina muno makiria gukira uria hoima tondu nake thina wa Kindiki kiria areka ri opo kwi mundu nyonete wa kwihura githuri muno ni Kindiki tondu athi handu ariga hi serikali tutafanya nini na gutie thirikari yake ari nayo thirikari ni andu ona wira urona tukiruta uhoro wa njohi ri ndungihota guka kwira andu manine njohi ni andu mumunyitanire nao mone horo ucio no agirira manine ki tondu ti thirikari inyuaga njohi ni andu ariku manyuaga ni andu acio manyuaga njohi no igwa riu kubona kuria Kindiki arathie ri uti kindu angihota guthi kuhorohia ene kunio mangihota kuhorohia ki riu andu ene kukiria mangika ri mutura mundu uyu ri no ratuthite no uratwagagia muno guku twehererie mundu uyu twehererie mundu uyu oko ni undu uria ungi oko ni ito icio ri ito icio twagagia muno ri ciumaga na haha thina haha mutweherie ito iriku icio no riu ungiaga unyitaniri icio na the locals na ikari ahoro ucio na tukirina mwe kiugira atiriri mwikari gitina kia mutu no ahoike ni kithambo kiriri thambo kirekaga atia iriaga no thambo kirekaga atia iriaga koguo riu ndungiuma na kuria umira oyenda gukunyairwo wakamba buthi na kuthi umere atiriri ndoiga uraigira u kuwa takire gwaku mucii kuu ni kwa andu ariku ni kwa andu acio muthi nyitane the leadership itura muthi nyitane na andu a makanitha machifu andu aria athure othe murani atiriri kundu guku gwitu ri no twikare atia thina wa tukona guo ri no tukuhandu no no ru wathi ukihura githuri aguthi agikirietaga more problems haya ni kurikie turari the nurses ni kurikie turarikia turani atiriri na tukwambia orona mundu gwetwo Faris once again ni tugire uhoro igi kindu gwetwo competence ya andu megwitwo minister ya mathurito turani trend no githi na mbere administration ine ya President William Ruto ni urona ta meguteithia President Ruto gukinyaniria kioneki geke kuri Kenya tukirikire wapere nyambe joke wa hari Kindiki ngugita wetania percentage ni agagimuhekera 35 ni percent guthi na mbere competency no turari horo wao na ministers ri in fact no ndona kira mateithia ri ni maitikirira mara mathirikari arari ho mbere ngwiciria nimo maroneka tai mari oku no magi kugutha miaka wene 5 ri ni uhoro ucio ni uko ugite na itigithukana ni makuoneka ni maku expose moneka gutiundu mekete ati tondu wakiro akone barabara ri matireka atia ni wonire kuhingura tundu rini kuhingura barabara njake teno moi ageragira iguru kuhingura tu ni maremetu no igwa ru na tubeca tunini oko ni marwa na mau road ciothe ni cia rugami river road guthondeka nyamu ingi njeru tugi atiriri competence ya andu aya ri
in question na ndirikane wa ndai uria ameria kuria bunge ni bunge ni minister nyumwe kati mwethurira kiria muona mena kio thini-ini wao ri no mugwika atia tondu arori iria kiona andu ayo othe ri mahiro ni uhinga na mahiro ni kindu gitagwo corruption koguo riu ri Ruto akirikiriria ri tamu yake ri ni ukona thina muno no ngwiciria tondu ndaigua ari na cabinet meeting na kuigua kakuri andu agwikia janari angiareheri na ndaigua ona kuri andu marigaga andu anga ni agite andu akuruta wira ni arenda gwita andu azimio makira cabinet ni amateithia wira ri tugete tuone uria gugwikana uria gugwithie na mbere no ni agwikona thina muingi akongerora ndirona minister ya mathite kugwithia our president na njira iria magerete ni megutiga mwamoneka na njira itarĩ njega koguo tugaga mehia ti mehia ni gucokera mistake iria ekite ya composition ngwĩciria nĩ anjĩtie kuona matunda mayo na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũraumu nĩ ambia rutire Wanjikũ wĩra onokorwo nĩ yothe ekweheria ekĩre rĩrĩa magĩrĩire. In fact kengũrengio hanini nĩ kũrĩ na notion na sorry ka atĩ former regime nĩ yahũthĩrire andũ metagwo technocrats unlike andũ arĩa mekuo thĩu aya nĩ ateti na ngwĩciria nĩkĩo gwakĩrĩkanaga atĩ kwĩna that difference tondũ arĩa nĩ andũ matoĩ ũteti nĩ andũ moĩ kũruta wĩra compared to arĩa mekuo nĩ andũ marariganĩrwo atĩ their ministers na magekora makĩhũra ũteti. Ona arĩa mekuo ministers ũrona mekĩrĩtwo waigua mũndũ ti mũteti ekĩrĩtwo hau nĩ mũteti wa compensate go that time na rĩu thaa ici nĩguo turauga nĩ ekuona irema iria citũmĩte egwĩkĩrwo nĩ andũ aya na cituĩke wa kũmenwo handũ wa kwendwo bũrũri-inĩ koguo nĩ acoketa nĩ mũcemanio wake wa cabinet nĩeherie anengere andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũcio mũndũ ũthomeire kĩrĩa na ena experience kĩrĩa ũraheo ministry ĩrĩa ũraheo ĩtige kũnengera no tondũ niĩ ndĩ mwana siasa nĩndakwĩra ũnyandĩkĩre mũndũ fulani nikio tini urandika urekera mundu fulani riu kwa mundu ucio athikagiriria urauga angikuhetira wamba kuhurira ngari yanake mwire ugio koguo thirikari yothe githie handu na mbere utongori ucio ungikorwo wagiriire ni gwethererwo andu aria mena wigiriki wa na mathomeire mawira mau manengerwo uria tuonete thirikari yariko yanengera mundu na anengerwo kuona ni atiganirwo riu ngirwa health minister Kagwe arorete ministry tawicirie koni na kumicha eko hiko ya covid agirwa twangathia covid na muthemba uriku agiroga tuhigirwo nyumba na tukagere kuma nginyanja nigetha tutigaku no ona mundu ucio ni ageragia gukorwo agitangatha o muthenya na agekira boundary kuria murimu wakoragwo wabatite muno na njira iria yagiriire na akariria andu na njira iria yagiriire andu magakorwo maiganĩire na makona makagĩa na guoya wenyewe kuona ũtũũria mũtongoria wa bũrũri right now gũtirĩ gĩthurano na gĩtirĩ kuona ihenya mĩaka yake ĩtathirĩte nĩ acoke riko anengere a Kenya anengere andũ a Kenya arĩa mangĩdeliver kĩrĩa Kenyans tũrenda. No rĩu thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩu ndangĩhota kũhuta andũ aya Uhuru nĩ ageretie hĩndĩ ya Ngiru kuria kumabuta mathie magika atia makirema na nitoragia ati ni bunge andu waturehera ri fiu ni ona kama ku deliver kuringana na agenda yaku ya hasura na ikiwa ni ogweka atia murutithania wira na kiurio maita maingĩ muno ru mundu nake ona wamwikira hau ri no muhuria rica kumubuta ri no hinya riu no ukihuthiria githuri kiu marakihũthĩra ya ukibuta andu mawira na kuo no mawiko na implication cia gwithie kiria magoti-inĩ na kuria kuu no tuge atiriri tukumuicira maundu mega na ni tukumuhoera muno na twite mabishofu maria hoi muno aria ataguthaga ngudi tondũ mabishofu maingĩ ona ndiracokire kumenya kwanya ta kuria Nyeri kuri waguthĩtwo ngudi nene muno niguo ahote gũkĩendia hasũra nation no tuge atiriri mabishofu makĩrĩ okuo wega tondũ ũkĩraga rũĩ no ũgĩthiĩte rĩ ona rũkirĩte rĩ ndũkakĩaga gũkiuga rũtikĩrĩ ing'ani atĩ tondũ no gwata rũkirĩte rũtikĩrĩte okay kũu ndĩrenda kuga atĩ ona hunjia rĩega rĩ makĩrĩ okuo nĩ moke tũteithanie tũgerie kũnyitĩra bũrũri na mahoya tũcoke
andũ merute gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire okorwo nĩ minister aya maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ mekamwo nĩ matiga gũkorwo marĩ center ya those corruption deals tondũ ũhoro ũcio wa fertilizer rĩ ũcio ti mũndũ wa kawaida ũraruta no mũndũ ũrĩa thirikari-inĩ ĩrĩkũ njoke tuge medical report nĩ wega ĩthiĩ na mbere kũ-implementwo ndio ni he mũrata wakwa gwĩtwo Julius njĩra-inĩ nĩ akĩrirwo hau nĩ tondũ wa forensic audit magĩthiĩ gũkĩrorania maũndũ marĩa makĩrĩ kuo no wega andũ makĩgĩe na ũtheri nĩguo na magĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mamenyage nĩ kwarĩ na kĩ na waragania maũndũ macio mothe magĩũka mũrũri witũ atĩ mũndũ gwĩtwo Julius njĩra-inĩ nĩ anoka tabarĩra-inĩ itũ ĩtagwo watho kĩgeri-inĩ koguo ona ithuĩ tũtitigĩtwo na thutha angĩkorwo nĩ tũrĩ mũthuri nĩ twarĩkia kĩatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩkwanĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na ya gũtũhingũrĩra kiumia nĩ tũkĩigua tũtigĩkĩte mũno nĩ mogithe nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. HSC kuma kũrĩa Kikuyu na Dr. Hook makiuga athuri acio nĩ maracira wega mũno nĩ manyandĩkĩra message inbox manjĩra ndĩmũgeithie na ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa othe makorwo magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ na makĩria ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ na rĩrĩ tũragĩthiĩ na kana tũkĩmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra na makĩria wa andũ megũtwo CS gũkũ bũrũri-inĩ kana ndundu ya Aminista na arĩa makĩrutithanagia wĩra na President William Samoei Ruto nĩ gũkoretwo na maũndũ matiganĩte ministry-inĩ ya gĩthomo ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ministry-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũgima mwega wa mwĩrĩ ministry-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũrĩmi na kĩũria kĩna the backload yothe ĩrũgamaga na andũ arĩa marũgamĩrĩire ministries na nĩkĩ mareka kuona atĩ hĩndĩ ciothe arigitani magoma nĩ mũingĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na thĩna Kenya maheo kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer ĩtakinyanĩire ũndũ ũcio rĩu ũkoragwo ũkĩmũrĩrĩkĩrio kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo minister na ũrĩa ũkĩrĩ kuo mathaa-inĩ kana ihinda rĩu koguo nĩ wega Aminista aitũ makorwo makĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao kuona atĩ ũtongoria ũyũ ndũgĩtũragwo na nĩ wega tũgakĩmenyaga atĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũgakiuma ministry-inĩ ĩyo yaku ũgakĩririkanagwo na kĩ na makĩria maũndũ marĩa wekĩire Akenya ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Faris na mũndũ gwĩtwo Mwai na nĩ gũgĩtĩkĩra ũkakwanĩria hamwe na ithuĩ hau nĩ ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo director wakwa arakĩnjĩra ngorwo ngĩrĩkĩrĩria hau koguo ngatho cia mwanya na makĩria andũ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩigua muoyo mũrathime nĩ twacokereria tabarĩra ya Igaguriro na hatakĩrĩ nganjire ho ũkĩgĩe kana nĩ tũragĩcokeria nĩ ikereka rĩa gatatũ ngĩigua muoyo mũrathime na mwĩke wega gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV nĩ tũracokereria